O mwaka gikundi gia gikigie Icons kiria githondeketwo ni aikari a mwena wa Mununga, Kinyo na Kigumo nimecokanagiriria na kurumbuiya aria matari na uhoti kuma mwena ucio, kwambiriria o aria me mawathe, andu akuru, ciana cia ndigwa na aria hinyiririku kumana na maundu ngurani ta mirimu. Turathukuma tuindo tunini no athie migurire-ini ugakora maundu na muku nikuo makiri iguru makiria. Riu kono na kire urari na kiondu na iganira uria urendaga bado wacoka orothe urugameirio hari uturite. Musirimu wa Christmas riu tiga tuhoire Ngai agituteithie tukiruge mwaka mweru, nake Ngai agiuke tuone kana maundu ni megukigaruruka na kwenda kwa Ngai ona to ithui tuone kana Ngai ni agwituringira kiama. Mwaka turorete ugikorwo wi muhuthahuthu hi hanini. Tariu every Christmas ni turugamaga na andu aria hinyiririku tondu ni mui maisha makoretwo me maritu. Andu matikoretwo makiona mbeca, macani ni macokire thi, uchumi wa macani ukoretwo wi thi muno. Koguo gwakinya ta thiguku andu matihotaga kwi provide na kindu ta thiguku ihe gia kuria. Koguo ni tuthiaga tukarora family iria hinyiririku, family iria ringi kundu kwina mundu kionje kana mundu wonete mutino kana kaundu karia kangi, tukarugamaga nao tukamahe thiguku nigetha onao maga celebrate Merry Christmas ta andu aria angi. Na mwaka uyu nduri ngurani na miaka iyo ingi, kuona andu ta acio ni magomanitio hamwe matuka-ini ma Mununga gutugwo na thiguku. Vatiri wa kanitha gatoreki mwena uyu Father Stephen Magu na Cifo wa Gacarage makihinyiriria muingi gukungwira mambura maya na uigiririki na kugayana na aria matari. No ritana kuri andu othe aria mena kindu mangiteithiriria aria matari no hoti matuike a kumateithiriria na nigetha ithui othe tutuike a gukungwira guciarwo gwa gakenge Yesu Kristo ithui othe. Maitho-ini maya ma Christmas kaidri reke tu avoid kunyua excessively, ona muno muno no ndimwire ndimurita Cifu reke tutige kwenda kunyua joy tondu joy ti thiraka ni kunina ruru ni kumunina. Koguo no ndimurie ndita Cifu to avoid na to avoid wakiigua kamuhwa ngunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.